Anihanihite onete kana kare karwaru cancer. Gakuria kadara getagwo Alvin. Akijira karago ni ndauga atiriri ndurathie wika. Turathie nawe tugateithie kana kau. Uyu. Na nĩ tũteithĩtie aingĩ tondũ Ngai witũ no mwega. Ona tũngĩaga gũteithia angĩ na gũkũ thutha ona tũngĩhingĩra he Rebeka. Na tũtikũhinga. Ngai ndangĩtwagira kawega ũkahaha we. Ũyũ nĩ Anita nake ũyũ. Ũka na gũkũ. Andũ aya mũrona ngĩta aya mana ndari itarĩ toro. Kwanja Eko makawaro ino. Eko. Ukana gũkũ Anita. Uyu nake turacemanirie nake muthenya ũngĩ andeheire kana ga kũrĩa Wanjengi kũrĩa Murang'a. Kahuni kanini muno kabĩrĩte higo cierĩ. Thaa ici in 2 weeks. Kerekeire gwĩkwo transplant. Ona tũngĩaga maũndũ maingĩ. Tũtingĩaga mũndũ mũtũrĩre wa mũndũ mũtwĩkĩte atĩa? Tũhutĩtie. Anita ndũkena gũkũnyongerere mbeca. Urenda ndinde ngĩgwĩta? We kwanja Rebeka ũka na gũkũ we. Uyu rĩ. Na hĩndĩ ĩyo ndanjũĩ mũno rĩ. Mũrata ũmwe wakwa rĩ anjĩrire atĩ kwĩ mũthenya makinyire makĩra Rebeka ĩra Mwathani akuohore. Ũyũ ĩra Mwathani akuohore. Na ũmũthĩ ũrĩa weragwo ohorwo. Ũmũthĩ nĩwe ũtũmagĩrĩria. Ona ũtanakinya gũkua ngoro nĩ mũndũ ugage reke athiĩ. Ũragia Ngai atĩrĩrĩ. Kana mũndũ ũyũ nĩ arĩkĩtie wĩra wake. Kana itiguo. Ĩkorwo ohori a Rebeka. Ngai nĩ aiguire mahoya mao amuohore. Ũmũthĩ nĩ angĩtũmagĩrĩria. Ona ũngĩkona mũndũ arwarĩte atĩa. Ndũkanamũrage ngoro. Reke kanua gaku kaumage mwĩhoko. Kana itiguo. Tondũ ũyũ ũmũthĩ atũragio nĩ tondũ hena mũndũ ũmwe wamwarĩirie mwĩhoko arĩa angĩ mamwĩrĩte ĩra Mwathani rĩu nĩ ũrĩkĩtie wĩra. We tũkanathiĩ kũndũ ikaikara gũkũ nĩ kwega. Ndĩrenda rĩu mũnyongerere na mwanyongerera rĩ njoke rĩu mũranyongerera inyuothe njoke rĩu nginya kanyoroku we kwanja ũka na gũkũ we. Wanja ũtindaga akĩhũrĩra thimũ hĩndĩ. Tambei mũnyongerere. Cigana. Na ũnyongerere mbeca njega. Mũtumia ũyũ nĩ mũrwaru na nĩwe tũrateithia. Na nĩ kwenda kuga mama akwa hena mũrimũ ũkoragwo wĩ mũritũ na wĩna ũhũthagĩra mbeca nyingĩ. Ndikũ handũ makiuga mũndũ ũcio ti mũrwaru. Kwĩ mũndũ ngiuga nĩ mũrwaru ũtarĩ mũrwaru. Kwanja cancer. Tũtikũmahoera marware maigua ũrĩa mũndũ mũrwaru aiguaga. No tũhoe Mwathani amateithie kũmenya atĩ gũtirĩ mũndũ ngiuga nĩ mũrwaru tarĩ mũrwaru. Kanyongerera ũyũ Virginia ũyũ nĩ ũkũmũririkana mũbia mũthenya ũrĩa arokaga haha nĩ ũndũ wa mamu wao. Maithori matuĩkĩte nĩ irio ciake. Nginya akahĩnja na rĩu nĩ ũkuona rĩu ndangĩhĩnja rĩngĩ. Wacokire. Acokire. Aya nyongerera nĩ mwanyongerera. Charity wanyongerera cigana? Na nĩma Charity nĩ anyongerera 500. Mamũhũrĩra irohĩ wega. Ũyũ wa irimũ witũ wa mũciri. Nama nĩ anyongerera ngiri ng'ima. Wetagwo Wambui wa Njora. Nĩ mabiũ. Tũrĩ mũikaru wega no balance nĩ rauga difference. Matano agatigia 23. Na ti 2,300. Watigia balance ya 23.
ti ciaku aya kirehetwo tume icio tugutigiria macio meri urauga kai haya ndikurora balance tarora maoi luce witu na nema ni anyongerera ngiri ngima mutimuhurire ruhi rwega hini uyu nake tagwo tata wa Maina aiguire kurari na 2 million kai ani mwatwire ndakora ndari itheru uyu one murata wakwa na nitwahandire nyumba nene muno ringiriro-ini ria kwao nginya mutumia mukuru tondu nyumba ya mahiga ndikuraga ni akonanagiriria akaugaga niwona nyumba iria twakire na muthuri wari wana guku Murang'a wetagwo Karangu na gukire-ine no kwakoragwo riu ndahotaga guka Nairobi ni akurire na kega cucu gakuru muno oni tukonanagia wira wa Ngai uria twanaruta riu ndagetika Anita ringi maitho maya urona haha matigakorwo iguru ringi ndiu ni iburi riu ni atuongerera ciringi 2,000 mamuhurira irohiru wega unake etagwo Kanyoroku tumite kuraya nake na Kanyoroku ndari itheru nake ni anyongerera 2,000 mutimuhurire irohiru wega ona kamwena gakwa no karathii wega riu mundu uka get path unake etagwo get path endagia migunda ana ikio gitonga kia waru ino ni wekire wega tondu kwaga kuhe waru ino wira no tuthinike muno uyu onaga uyu hindiria uyu ngikona waru ino kunithirite 2 weeks tutonanite maundu make ti moru reke mahitie mathuke wa muraya ai ni kindu bange wira ngakimuria ni uriku ngikubanga tago get path muthenya ina ni umuheaga pressure kega tondu he muthenya ungi ega gucera handu ndari ngeigua uga hetwo ithaa rimwe ngorwo nyingirite life kana buto kabake wekirwo wega ni kuheo wira ni kambuni iragutengeria nuri hana ta nie wikagira ifu enda Mwathani agocwo ndakena muno ni kumuona na gukinya guku umuthi reke njuge horo uyu riria watukinyeire ria mbere twari na Wambui tumite handu na ni kwi handu ndatengeraga akinjira ihi riu kuringana na uria kuri kwi handu no nginya tutengere na diagicokire na thutha tugitengera na tugithi tugikora uhoro uyu niguo wari kuo tondu ndangiamuhotire kumuhera thimu-ini tugithie tugikora muvia na hau niho twakiamwire guthondeka group na ndireciria itho wa Muraya maundu maya no magithiite wega riu umuthi kuma handu tukiuma na waru ino na nigumwirite no turiuka nigetha tunyitirire Rebecca nigetha uhoro ucio wa gwithondekwo thii na mbere Get Path ni twarugama nake na 5,000 gwiciria no acinyita na uhoro ucio ndirakiona no ugithii na mbere wega thengio muno ithe wa Muraya igwa ni matuhe 5,000 no ni kuongerera ni nani kinyongerere ni tugakiurire hau 5,000 ndukamake he rwimbo tuinaga magithie kuhanda mbeu mathire makiriraga no hindi iria mainukaga ati mondo ciao cioire ki ciaiyire ki na ni anyongerera 1,000 muhurira ikaruhi kega asanti hari andu matanyongereire evangelist Gatuthu Magishi waja kuma mwena uyu ri mwena uyu ari itanamba gwita ri taruga mai na iguru ona kaba ugage nduri murata wako rungi na thiko ici ndiramaka thiko ici ona kuigua ndire murata reke nguonie wehorera Susan Sam wa juice tabe imuke uka Susan Sam kwa jabe uka mam ukuona atia
Ukangwire uka. Baba ndiroka hau. Ewe, na ndakora mukionganirira. Wewe, ndakora muonganireire muno haha. Riu mutingiaga kunyongerera, obai muke. Gatuthu. Wewe, Magi. Aha. Ana. Urenda gutua ati tondu wi mwana wa ndigwa. Agori ai ati ndigugwitia mbeca. Uka haha. No nginya unyongerere kindu. Mwina ciro. Ukai haha. Abai mutige na ngeithi. Atutu. Uka mwana witu. Evangelist.